Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Jericho Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi Mahĩtia mũno. Tũracemania na Agnes Waruguru, nyina wa ciana inya, umĩte kwetha kĩbarũa o ta mũtugo. Waruguru aingĩra gwake, ũndũ wa mbere gwĩka nĩ kũrora kana mwana wake wa kairĩtu ũrĩa wĩna wathe arĩ thayũ, kuona ũkoragwo ũgwati mũnene kũmũtiga e wiki nyũmba. Waruguru augĩte rũkoretwo rũgendo rũritũ kũrera mwana ũyũ kuma o rĩrĩa erirwo nĩ ndagĩtarĩ ena wathe. Rĩu mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩ aikaraga thĩ, no ndathiaga, no nĩ aikaraga thĩ. No ndaumaga harĩa arĩ tiga gũikara thĩ. Rĩu no niĩ ndamũrutaga harĩa aikaraga. Tũgĩikara ũguo nginya rĩrĩa akinyirie mĩaka ĩna. Kuona mwana ũyũ ndangĩbota ona gwĩtwara kĩoro, ona thengia wa ciana cia rika yake gũkorwo makĩĩkĩra maũndũ, kũregwo nĩ cukuru iria ciĩ bakuhĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩte mũciari ũyũ kĩeba. Ndanageria kũmũtwara, ndanathiĩ ta rĩu harĩa gaka kanini gathiaga, ndathiĩ ndamũtwara hau rĩ, aikarire ta wiki ĩmwe. Mũtumia ũcio rĩ, okire akĩnjĩra we ndangĩhota kũmũrora tondũ nĩ aragũithangia thamoci, nĩ aragũithia twana, ndoĩ mwana, okaga agũthĩte mwana iteke na akamũgera igũrũ. Wendo wa mũciari ũyũ kũrĩ mwana wake nĩguo ũtũmaga omĩrĩrie kũthiĩ na mbere kũmũrera, ona thengia wa gũkorwo atĩ ndangĩikara vandũ vamwe na no nginya aikare akĩmũroraga ndakage kwĩgera ngero. Nĩ ruo tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, nĩ ũĩ Charity ndĩmũciarĩte o ta ciana ici ingĩ, ruo rũrĩa rwa mũciari rĩ, ndĩrũiguaga o ta ici ingĩ. Ti atĩ hena different ya Charity na aya, tiga nĩ gũkorwo ena disability. Ndĩmwendete o ta aya angĩ, no ta rĩu andũ a nakũu nja rĩ, matiĩciragia kana nĩ wendete mwana, kana mũndũ agĩkwĩra ũguo nĩ ũraigua ruo ngoro. Kũringana na mwarĩ wa nyina na Waruguru nĩ atĩ ona gũtuĩka nĩ mamũteithagĩrĩria kũruta mawĩra ma nyũmba, wĩra wa kũrera mwana ũyũ no mũritũ kũrĩ mwarĩ wa nyina kuona matirĩ na ũhoti. Rĩngĩ nĩ okaga akangora akanjĩra matirĩ na gĩa kũrĩa, okorwo nyuma na kĩndũ tũkagayana, okorwo nĩ kamũtu ngamũhe, okorwo nĩ mbeca cia mboga ngamũhe. Rĩu tũtirĩ na ũteithio ũrona ithuĩ tũrĩ ona mathĩna. Ũguo aciari arĩa mena ciana ta ici, kaba tũmarore tondũ nĩ Ngai watũheire na nĩ oĩ gĩtũmi gĩa gũtũhe ciana ta icio. Rũgendo rwa Waruguru kũrera mwana ũyũ ũrĩa wĩna wathe rũtũcoreire mbica ya mũtumia mũgiginyani akĩgeria gwĩka ũrĩa wothe angĩbota kuona irio cia kũrĩa na kũrera ciana inya na ũmwe ena wathe. Kwĩragwo ruo rwa mwana ũrĩa rũĩ no mũciari, na kũringana na Agnes Warũgũrũ nĩ atĩ gĩkeno gĩake nĩ mũthenya ũrĩa agatiga kuona akĩbingĩra mwana wake thĩinĩ wa nyũmba ĩno, akorwo handũ bena ũgitĩri mwega na nĩguo nake akorwo na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yake. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Jericho, Makandara, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.